Akenya arĩa maikaraga icagi-inĩ nĩ mahetwo mwĩhoko wa gũkinyĩrwo nĩ irio iria ithondekagĩrwo iganda-inĩ ta mũtu wa mbembe na ngano, mũcere na ingĩ, ona thengia ya thirikari kũruta mũkana wa kũingĩra kana kuma Nairobi. Twĩ under essential services, koguo gũtirĩ kĩndũ gĩkwaga, andũ gũtirĩ kĩndũ mekwaga matuka-inĩ, na nĩtugeretie mũno atĩ bei citũ nĩ igũkorwo cikinyanĩrĩire na itigũkorwo cia kũherithia andũ, cigũkorwo cia affordable prices. Ona thogora wa indo ici ndũgũcenjio, kuona thirikari nĩ heanĩte rũtha kũrĩ othe arĩa marakinyĩria mũingĩ irio matũra-inĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũhakikisha atĩ o Mũkenya wothe nĩ arona irio na agaciona na bei ekũhota kũgũra nayo. Makĩheana irio kũrĩ akũrũ, atongoria a kambuni ya Capwell Industries arĩa nĩ athĩi a mũtu na kũharĩria irio ingĩ kĩganda-inĩ kĩao, morĩtie arĩa mahetwo ũteithio wa irio gũthima nĩguo cikare thikũ nyingĩ na kũgacĩrithia watho wa thirikari wa gwĩthema na mũrimũ wa COVID-19. Kĩndũ kĩu kĩnini waheo ũhũthĩre na njĩra njega na ndũgathiĩ gũtanahana kũu kwĩgana atĩ wĩna irio nyingĩ. Rĩa irio icio kahora na ũbacĩrĩri na ndũgathiĩ kwendia nĩgetha irio icio cigũtware thikũ cigana ũna. O makĩheagwo irio icio, nacio ikundi cia mbeũ njĩthĩ ikinyitanĩra na thirikari matũra-inĩ kũhũra ndawa thoko na matuka-inĩ nĩguo kũgeria kũhũrana na gũtamba kwa coronavirus. Tondũ indo ici nĩ irendekana mũno na menacio ikorwo ĩgũka gũtũhe nĩgetha ona tũhote gũkorwo tũgĩdistributera andũ a ngari ta matereba arĩa me most affected tondũ nĩo maracemania na andũ aingĩ mũno, ona andũ arĩa marathiĩ nao mathiaga nao magĩkuaga andũ. Ona kũrĩ ũguo, rĩtana rĩgĩikio kũrĩ thirikari kwĩhĩka gũkinyia masks na sanitizers matũra-inĩ, kuona iria irendio itikinyanĩirie ikĩro kũringana na mũingĩ na irĩ na thogora wa igũrũ, ũndũ ũrĩa aikari matarahota kũgũra. Ndũkũingĩra wabici ya mũndũ ũtarĩ na mask. Ũguo hau nja ikĩendia ũcio ũrendia rĩ, harorwo mũno nake arendia ahana atĩa, ndĩgatuĩke nĩyo ĩgũtuĩka ya gũteithia gũtheremia mũrimũ nyingĩ. Mothe maya nĩ kũgeria kũhingia watho wa gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wakinyanĩria rĩtana rĩa thirikari rĩa kwĩhumbĩra kanua na maniũrũ na kũiga ũtheru hĩndĩ ciothe nĩguo kũgitĩra gũtherema kwa mũrimũ ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.